Ciumia igiri thutha wa tharikira wikinai gutabanio mũkawa-inĩ wa Dusit guku Nairobi na gutiga andu 21 moragitwo, biacara niicokereirie ta mutugo mũkawa-inĩ ũyũ, undu umwe na maabitha maria mariganitie naguo. Na mugaru na kiumia kĩhĩtũku kũrĩa andu mari na wagagu mũingĩ, ũmũthĩ andu mekuonekaga makiruta mawĩra mao matari na horo yothe, guku ũgitĩri ũkĩgacirio na njĩra nene kĩingĩrĩro-inĩ kĩa mũkawa ũyũ. Naguo cira wa gutuithania kana ekwirwo atandatu aria marakuruhanio na tharikira ino ya wikinai nimekuhingirwo rumande thikũ 30 kana nimekurekererio gathikiririo mweri 6 mweri ukite. The first respondent is still in custody of the applicant. Atandatu ariu mekuhingirwo ceceni ro yothe ya borithi ya kũhũrana na ciĩko cia wikinai gũkũ bũrũri-inĩ nginyagia cira ũyũ tuithanio. Nginyagia riu andu 17 ni marĩkĩtie gũikio ngono magĩkuruhanio na tharikira ino ya mũkawa wa Dusit, kũrĩa andu 20 makorirwo magĩkua. Albert Kilunga Kũngĩ nakuo kaunti-inĩ ya Kware ekwirwo 12 arĩa marahũbanĩirio makĩenda gũthiĩ bũrũri-inĩ wa Somalia kũingĩra ikundi-inĩ kĩa Al-Shabab nĩ makinyire igoti-inĩ thutha wa gũikio ngono gĩcigo-inĩ gĩa Samburu makĩamũkĩra mathomo ma kũingĩra gĩkundi-inĩ gĩkĩ. Nakuo kaunti-inĩ ya Garissa maabitha ũgitĩri nĩ maikirie ngono andu 12 kambi-ini ya thami ya Dadaab magĩkuruhanio na gũbanga njama ya gũtabania ciĩko cia wikinai gũkũ bũrũri-inĩ. Kũrerĩkana kwahota gũkorwo na nyanake iramũkĩra mathomo marũrũ ma kĩndini kambi-ini ĩno, ũndũ ũrĩa maabitha ũgitĩri marathiĩ na mbere na gũthuthuria. Nao andu 5 arĩa makuruhanagio na gũteithĩrĩria tharikira University-inĩ ya Garissa mwaka wa 2015 nĩ makinyire igoti-inĩ kũrĩa nao manyitĩkanie na cira wa gũcokia mbere ya mũcirithania Francis Adai, gũkũ mo wakĩrekererio kumana na wagi wa wĩira wa kũigana. Ana arĩa rĩu mareterera kũhingĩrĩrwo thitango nĩ Rashid Beresero, Sahar Hussein, Hassan Edin Hassan, ũndũ ũmwe na Mohamed Abdi Abikar. Handũ-inĩ ha Kameme TV, niĩ njĩtagwo Ngugi wa Gatua.